Ngucanio ya mahinya gatagatĩ ka mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa thirikari cia kauntĩ ciambĩrĩirie. Ndũgamano nene nĩ ĩgiĩ ũhĩtũkia wa mawatho marĩa marahutia thirikari cia kauntĩ nĩ mbunge ya bũrũri ĩtegũkuruhania mbunge ya Senate ĩrĩa nĩyo yagĩrĩire kũrora maũndũ megiĩ thirikari cia kauntĩ, ũndũ ũrĩa watũmire senators mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku kũrũrũngana na kwambĩka cira igoti-inĩ. The Senate has over the last 6 years deployed every effort to seek to ensure that both houses of parliament proceed in accordance with the advisory opinion. Senators matongoretio nĩ mawakiri James Orengo, Okongo Omogeni na angĩ mathire igoti-inĩ makĩenda mawatho maya mateanĩrio kana marũgamio, makiuga mbunge ya bũrũri nĩ yamahingĩrĩirie gũkuruhanio harĩ gũthondeka na kũhĩtũkio kwa mawatho maya. Petition raises substantial points of law befitting determination by a bench of not less than three judges. The Senate seeks to set out the correct position in law on the issue that have arisen in the legislative process. Ũmwe wa watho ũrĩa igoti inene rĩrũgamĩtie ũhutanĩtie na ũgima wa mwĩrĩ, watho ũrĩa ũhete rũhonge rwa KEMSA hinya wa mũmwe kũhe kaunti ciothe ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani. Senators makĩregana na watho ũyũ makiuga ũrigitani nĩ wĩra wa kaunti kũringana na gatiba. Ũngĩ nĩ watho ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũtũmĩri mũru wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũhĩtana na mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ, kũrĩa mũndũ anyitwo na ihĩtia rĩa ũtũmĩri mũru wa mĩtambo ya kĩrĩu ta Facebook akahũrwo baĩni ya ciringi mirioni 20 kana kĩoho kĩa mĩaka 10 kana cierĩ. Acirithania atatũ matongoretio nĩ Jairus Ngaah, Anthony Ndung'u na Teresia Matheka marũgamirie mawatho mangĩ ta ma waki, ũgai wa kĩgĩna, ũrogoti wa magoti na mangĩ, makiuga spika wa mbunge ya bũrũri ndangĩtwarithia mĩtaratara ya mawatho maya mbunge ya Senate ĩtamarorete. Itua rĩrĩ nĩ rĩamũkĩrirwo na gĩkeno kĩnene nĩ maseneta matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, akiuga ũyũ nĩ ũhotani kũrĩ Senate na wathani wa kaunti. Nĩguo kũgirĩrĩria gĩthagathago gĩa gĩkatiba, acirithania aya nĩ maheire mbunge ya bũrũri mĩeri 9 makorwo magĩkĩra mĩtaratara ya gũkuruhania mbunge ya Senate mawatho-inĩ maya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.